Mũbango-inĩ wa kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabithaa thirikari ĩno rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na rwa mahiũ nĩ marathiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani nĩguo gũtheca mahiũ maya njanjo. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachara akiuga atĩ maratheca mahiũ na nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa rabies oro hamwe na mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe. Na target itũ hasa nĩ ng'ombe cia iria, mbũri cia iria, ona indo ingĩ ta ngui na nyau nĩ tũra make sure tũra vaccinate nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩrimũ ta rabies gũtũkora mĩciĩ-inĩ na mĩrimũ ya kĩhuti kĩa ng'ombe, mũrimũ wa kanua na magũrũ na ũrĩa wa gũthũka ngothi ya nyamũ onaguo no tũrahota gũ-control. Maũndũ maya nĩ megũteithĩrĩria arĩmi aitũ nĩgetha mahote nyamũ ciao ciaga gũkorwo na thĩna mahote kuona baida ya iria rĩao. Gachara augĩte atĩ magũtwarithia ũrigiti nginyagia mwaka ũkĩte na nĩguo kũhota gũkinyĩra namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũtheca mahiũ akiuga atĩ mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe nĩ ũracũngĩrĩria kũhiũkia kwa iria na nĩkĩo marahĩtana na thĩna ũyũ gatene. We are vaccinating against one of the endemic diseases here in Kirinyaga, that is lumpy skin disease. When lumpy skin disease strikes, the level of production of milk reduces. So by vaccinating, we improve the production, enabling the farmers to improve their livelihood. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ akiuga atĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ kũgarũrĩra ũrĩmi wa mahiũ na njĩra ya gũthondeka mahiũ mana nĩguo magĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ng'ombe citũ rĩu nĩ ikinyĩte gũkorwo nĩ irongerera iria. Twambĩrĩirie ng'ombe ĩmwe ĩkĩruta ta iria 2.5 liters per day, no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters, tũgĩthiĩ 9 liters na tũrenda gũthiĩ nginya 12.5 liters ng'ombe ĩmwe. Koguo tũrathiĩ tũkĩimprove breeds na kũmahe irio na kũimprove irio iria mararĩa na kũmahe nginya macini icio ũrona gũkũ. Nĩ ikinya rĩrĩa arĩmi makenereire na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũndũ ũramateithũra mũrigo-inĩ mũnene wa gũtheca mahiũ, kuona atĩ nĩ ũrĩ goro no rĩu nĩ marateithĩka na mũbango ũyũ wa thirikari. Ũguo ciĩkĩte vaccination ona in case mũndũ arũma by accident na gũtuĩka mũndũ safe ta nĩ mũkũrima makesi ma kũthianga thibitarĩ borithi mũndũ na arũmirwo nĩ ngitĩ maũndũ macio megũkorwo mathirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.